Amemba a gĩkundi kĩu rungu rwa mũtongoria wakĩo Irene Mũrĩithi manyagĩtie ũteithio ũcio mathukuru-inĩ wodi-inĩ ciothe 4 cia Kipipiri na kũria arutwo gwĩkĩrĩra mathomo na oho makeranĩra ũteithio kũrĩ mũingĩ makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku. Foodstuffs that we normally provide in every town, like maize, beans, cowpeas, cooking oil, sugar, rice, uji. The main aim of this program is to support our young students so that they can be retained in school. They are able to prevent them from getting involved with teenage pregnancies, drug abuse, all those kinds of things. Mwaka ũmwe mũhĩtũku kuma gĩkundi kĩu kĩanjĩrĩria kũnyitanĩra na wabici ya mũmbunge wa Kipipiri Wanjikũ Mũhĩa nĩkĩhotete kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo 250 na harĩ mũbango wa kũheana irio arutwo makĩria ma 7,000 arĩa mathomaga makĩinũkaga nĩ magunĩkĩte tamu-inĩ ĩno. Education wise nĩũndũ wa gũkorwo ciana ciĩ thukuru, ciana itiraruzi academic programs through the term. We promise that we will continue supporting our young people. Aciari o hamwe na arutani nĩ mamũkĩrĩte ũteithio ũcio na gĩkeno kĩnene, makiuga mwanya na kũhũthĩria aciari mũrigo ikĩro cia gĩthomo nĩ cikũgacĩra na njĩra nene. Ng'aragu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga ona ciana ona meciria makorwo methiĩ gĩthomo, no marĩa na manyua nĩ mahotaga gũkorwo mena meciria mekũhota kũnyita wega kĩrĩa mararutwo nĩ arutani. Ũndũ ũyũ nĩ ũreheire aciari gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ kuma rĩrĩa programu ĩno yambĩrĩirie ciana ciatũraga ciĩ njĩra igĩthiĩ nĩ tondũ wa gũkorwo matarĩ na mũbango mwega wa kũ-maintain thukuru, no kuma feeding program yambĩrĩria ciana nĩ ikoragwo ciana afya njega ona magĩthiĩ gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.